Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV ndakũgeithia mahinda-inĩ maya rũcinĩ na mĩaraho na hwaĩ-inĩ na ũtukũ ũyũ kũringana na harĩa ũrerorera wĩ thĩinĩ wa thĩ. Ngacokia ngatho nyingĩ mũno tondũ nĩ ndĩkĩtie kũmenya atĩ nĩ ũratũrũmĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria wĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ whether wĩ Kenya kana wĩ nja wa bũrũri. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe. Tũkoretwo haha na Apostle Jane tukĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte na wendi wa Ngai kũrĩ mũkristiano ona mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũkristiano, tondũ tugaga harĩ maũndũ maingĩ mũno andũ mabataire kũmenyana. It is through this platform andũ aingĩ mamenyete Ngai na makamwenda na makamũcokerera. Ndĩramakire mũno gũkora kũrĩ andũ meĩtaga kristiano no ti akristiano, yet no tũmonaga kanitha-inĩ. Nĩ koguo tũkĩrĩ haha kũhunjĩria mũndũ wothe ũrĩa ũtarĩ kwa Ngai acokerere Ngai, ũrĩa wĩ kwa Ngai na nĩ amenyerete Ngai atiga kũmenyera Ngai na amenye gũkũ thĩ ti gwitũ, tondũ korwo tũrĩ athĩ tũngĩka maũndũ ma gũkũ thĩ no tũtirĩ a gũkũ thĩ, nĩkĩo tũgirĩtio gwĩka maũndũ ma gũkũ thĩ. Wakamũiria ngaribicĩte Apostle Jane nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndũmĩrĩri yake tondũ ĩrakĩrĩo nena nene nĩ harĩa ndĩmũrengaga ndiendaga iheanwo ihinda iraya nĩgetha tũhote gũthiĩ tũmĩthomete o kahora o kahora. Njĩtĩkĩrie tu ngũhutĩrie tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ tũrĩa ngwenda gũkũhutĩria na ihenya mũno makĩria na nĩgetha ndikae gũte mathaa ma kũigua ndũmĩrĩri na ngũgũtwara kũrĩa Nyandarua handũ hetagwo Bethany Gardens kana Bethany Glorious Nyandarua. Wona wahĩtũka harĩa mĩharatĩ gwa Pastor Ngaruiya hau mbere he itũra rĩtagwo Gillette na Rironi, kilomita 2 kuma Rironi Shopping Center harĩ na mũgũnda tũrendia hau, na kuma Rami nĩ kilomita 1. Barabara ĩyo ũraingĩra nayo nĩ barabara ũngĩgera na gũkiuraga mbura nene mũno makĩria, nĩ tondũ nĩ thondeke gĩkĩro moram na ĩgathondekwo wega ũndũ atĩ nĩ ũkũhota gũkinya harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ. Kwĩna neighbors maikaire gũkũ maĩ magerete haha, thitima ĩrĩ site nĩ tondũ kũrĩ andũ mekĩrĩte thitima ma neighbors, na mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia nĩ wa quarter 100 by 100. Uria turakwenderia cash 800,000, icio ingi installment 900,000. When you pay a deposit of 150,000, icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Wona wigira deposit ya 150, icio ingi mieri 6 tugakuhe nigetha ukorwo ukirikia kuriha. Mugunda wi handu hega muno makiria. In fact kwina waru na minji na ngano, koguo we urenda kurima quarter acre nĩ mũgũnda mwega wa kũrĩma, nĩkĩo tũrakwenderia quarter handũ ha 100 by kana handũ ha 50 by 100, twakwenderia 50 by 100 igĩrĩ nyitanĩte nĩgetha wone handũ ũngĩta haku na handũ ũngĩrĩma na handũ ũngĩaka ũkĩũriganĩra na majirani marĩa mangĩ nĩgetha wone maburi. Nduka inbox yako 0798 008 008 0798 008 nĩgetha ngũikĩrie map gũikĩria mbica cia kũndũ gũkũ, hũrĩra nguhe details makĩria cia itũra rĩrĩ na nĩgetha wĩhurĩria haku. No waria na Phyllis no CEO 0725342987. Bethany Glorious Nyandarua nĩ kwa andũ mararĩma makahanda irio na makagetha. Ngiuma kũu no wega hihi gũkwĩra oro na ihenya mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ kũrĩa gwa Terrazzo Express Terrazzo Center, arĩa nĩo supplier arĩa nene Eastern Bypass, na rĩu kwanja rĩu ningĩ marorete country wide nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe nĩ arekĩrwo delivery yake one Meru na Embu na kũrĩa Kakamega na Ivasha na Ikuru Mobatha, handũ hothe ũngĩkorwo na nĩ ũraka apartment, nĩ ũraka flat roof, nĩ ũraka bungalow, nĩ ũraka mũciĩ waku wa gũikara, nĩ ũraka kanitha, nĩ ũraka mũkawa, nĩ ũraka kĩganda, Terrazzo gũtirĩ handũ ĩtekĩragwo. Ngũgũtũma kũu kwa Express Terrazzo Center, wambia mahũrĩre thimũ, mendagia materials ciothe cia Terrazzo na oho magacoka magagwĩkĩra installation. Matũmaga mabundi mao site, magathima magakũhe quotation na oho magacoka magagwĩkĩra installation. Bei yao nĩ bacĩrĩre na nĩ mekaga delivery. Ukomahurira kwetukira 0798 333 000 0798 333 000 na no nginya ndio macoerere haria Eastern Bypass haria area ya Kamakis. Wahetoka RFH Hospital uhetoke barabara ya Karuguru, immediately after barabara ya Karuguru uri thĩinĩ wa bypass me hau mbere ni ukona signboard yao 0798 333 000. Na uririkane ati riu document cia kuta title, marriage certificate cia shukuru na icio ingĩ ciothe ti wega kurĩrwo kana kũrĩo nĩ mbĩa ona kana kũhĩa kana kũiywo, nĩ tondũ rĩu nĩ ũrenderio safe box
kwa bei ya raithi muno makiria ino ndingihia na ndingiurirwo na gutiri mundu ngimiruta hau tiga we ina chabigire imwe yayo ningi ya gatatu ni password koguo ona wekira password we no we miui document ciaku washikia hau cigotura cie safe na ni urikoragwo wi sure hario cigite safe box ino kwina muigana munini wa gatagati-ini na munene na bei ni tofauti ungihura na beno ni ukwaria na ithu nigetha ukorokia mukira safe yaku na nitwikaga delivery 0798 008 008 008 008 undu shokoro ni mwega riu ni ihinda riega ngorongia mukira Apostle Jane nigetha tuthie na mbere karibu sana Apostle Jane asante ndigiri tukugeithia ni andu ingi muno makiri na ni andu ingi muno makorete magikurumirira amanga ndore mana heana ndumiriri ha muno metagwo Pastor Catherine Mwaniki ni akoretwo nake agiturumirira muno na aroiga muheane uhoro mutari na guaya mutikaigwa mwana guaya on hanini tondu Ngai ni arenda andu bold na andu mekwaria andu aradirikanagia andu aria mangereirio ruo runene muno hidio ya tene makigeria kuruwira kiugo giki amwe makirengwo mitwe angi makirugwo na andu makionio maundu maritu muno o makiruwira kiugo giki na riu koguo ruga boldness yo niyo irabatarania andu matikigwo mena guaya ni tondu we wakuithio murigo ucio kuwa karibu sana asante geithia mwiroreri mwiroreri wa Faruthi TV nindakugeithia rucini rwega guku gwitu na karibu sana na nigucokia ngatho ni uria mukoretwo mugiturumirira na mugikirora kiugo kira tukoretwo tukiaria kia Ngai tondu tigana inyo mutuheaga mwihoko mundu no akue ngoro tondu tigona ira turahunjia ni haleluya ni amen ira itikagio na hau no tukue ngoro ugo tugetikia inyo ninyo muratugira amen hau na tukahota gu keep going karibuni sana na nindamugeithia thini wa ritwa ria Jesu ruitana githi muno ngwendaga tukihoe nigetha tukiurie rutha kwi mwene hinya thank you mwathani ni twagutia baba ni twakwambararia rucini rwega tondu ni wagiriire ritwa riaku rirogocwo na ritwa riaku rirokumio Ngai ni undu wa muthenya umwega ugima wa mwiri Ngai ona ni tondu wa gututhura Ngai the witu nigetha twarie kiugo giaku ni ngumenya ti kwagirira ona kana kwirutaniria no ni tha ciaku Jehova nikio ni twagutia na ni twakwambararia platform ini no mwathani ni twagwita ukaru utweke ningi wa kuonekana ithe witu riria ngwaria kana tukwaria ciugo iria tukwaria muthenya wa umuthi mbere ya kigogona giki giaku reke tutongorio ni roho waku mutheru reke ithe witu uthamake muthamaki mwega o ta uria ndana kwira ati ndikarie kana twarie undu uria wi meciria-ini maitu no reke twarie meciria maku Jehova reke twarie uria we ungienda mwathani na watutongoria Ngai kiambiriria na gitagati na kirikiro niwe no tugugucokeria ngatho na tukwambararie na yo ndumiriri no reke kinyire andu aku mwathani mameigwa mamenyita na meke ta uria wendete na ni thiini wa ritwa riaku itheru Ngai na rona Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen wow riu ri ngucokia ngatho kuri we makiria ni tondu wa kanya gaka kuheana platform tondu nguga ni hoya Ngai acokirie ni ndakoretwo ngirira muno Faruthi ngiuragia Ngai ni tondu ni unjiraga uhoro muritu muno ri unjiraga riu ni nguthie kungwambiriria kunguthie njarie ndiku na ngimwira muthenya uria ukandugamia ni ngagucokeria ngatho uguo wa mbere ni ndireraga Ngai ni mwega ni tondu waku tondu wi handu ngoro-ini ya Ngai ni tondu ndatamburite platform ino ri ndanginduma guku no riu aronire aracagura gatagati ga platform nyingi arona guku ni kuo nguka uguo ngatia kigongona gito giki ni kigongona ngagitia na gakinyihira muno ni tondu wa wira uria muraruta Ngai aromurathima na timu yaku yothe na gutheremia muno makiria riu nie ni ngucokia ngatho tondu ni ndokire na ngiheana uhoro watumaga ngoro yakwa ihure maithori na Ngai arandindika aranjira no nginya tutigirire twaria utheri uria kuri na ni thengio ni undu wa andu aria matwikite akuona Ngai uria turaria tondu ni utukinyaga hindi ukaga andu mangikwenda ni tondu we ni urarugama na uria uwi tondu taru ni nguroraga ngona mahinda maria turariria ndungata cia Ngai turi andu a Ngai ni kuri andu megugikuhurira thimu makurio teithio na kuringana na uria we no teithio kihoya Ngai tondu twiritwo tuhoe Ngai ukaigwa mundu ucio agiuka ni ari okagikwiraga uhoro wa sacrifice no ni he undu umwe ngoretwo ngira mundu
ni no ngwire ngikorwo ni uraigwa ni ugo sacrifice thini wa nyumba ya Ngai kwina kindu gia kanitha kingigurwo kwina microphone cingigurwo kwina thimiti ungigurwo kwina undu ungigurwo ugo kindu kiu giaku ri no ngwire atiriri ni turabatara kina na kina thini wa Ngai reke itwike ta sacrifice iri onekaga ni mundu wothe ugoka thini wa kigongona kia Ngai onage kwina mugeka wikiritwo mbere ya kigongona kia Ngai na ni mutumia kana muthuri wagaramikire no sacrifice ti kindu ni ndikire Ngai sacrifice ti kindu ni njagirwa ni kuoya barothi njikie muhuko-ini ona ni njiraga andu ona icunjĩ iri cia 10 iria cikurutwo thini wa nyumba ya Ngai na mihothi na andu ni aira twakaga nyumba ya Ngai sithiaga kuri andu aria turoraga uguo we wanetio sacrifice ni wega wiyuri atiriri ucio urakwira sacrifice ri araikia muhuko wake kana guthiaga atia ni wega kumenya thutha bondo ndireka guguthi atia no hena undu muingienda kumiriria andu aria makaite makiuga ni mahenetio ndimere atiriri ndukamake tondu ono korona warutire indo ciaku ndwarutire ni tondu wa mundu ucio warutire ni tondu hagwetirwo ritwa Ngai tondu tigane Ngai ndungiakeneanire uguo ngenda kwaria na mugambo munene Ngai ucio warutire ni tondu wake arogutetera arokwariria na Ngai witu ni akumwika wega thutha wa mau hena undu hena uhoro Ngai witu akoretwo akiaria aranjira madhabahu yamenajisiwa kuna jisiwa sini kulepiwa madhabahu ni marepetwo na yameripiwa na wachungaji wameripwa wamenajisi madhabahu ya Bwana magathahia magongona ma Ngai na ndoima ngihoya ni ndakoirwo he rwimbo ngoretwo ngeinirwo na ningwendaga kwamba kuruina rwimbo ru rukoretwo rukiina na ngarigwo nginya ira handu ndirari mahoya andu aria turari namo makihoya uria uratutongoragia atwira tuhoya riria marathire maruini kuhoya rita ria keri ni ndirambiria kuina rwimbo ruru ndeiki me mahoya nyaniriire ni tondu ni ndirarigagwo na ni ndiraroraga rwimbo ruru ngona Ngai hena undu arenda kuruina na ni nguruina nigetha heane message iria ndinayo na rwimbo ruru ruinagwo ni rwa nyimbo cia roho mutheru cia roho mutheru wa Ngai na ruinagwo andu muthikiririe ciugo ici cia rwimbo ruru ukai andu a Mwathani na mwarahure ngoro muigwe thino ria wonirwo ni Isiraeli tene wathinikirwo ni athuri na atumia ona anake na iretu na ngenge ciothe na atumia othe andi hindi iria mairirio ngoro ni ciugo cia Jehova nake akimairĩra ngoro akimarekereria ithandũkũ rĩgĩtahwo na rĩarĩ hinya wao ningĩ rĩarĩ tawa wao onake mũrĩ kĩao nyũmba ya Jerusalemu thũ ciao ikĩmiunanga na thĩnjĩri na makĩũragwo nĩ thũ na hiũ cia njora na mũthaitha mũigwe ruo thĩna ũrĩa wonirwo athuri na atumia othe makĩaga magongona anake ao na airĩtu ao mahanire ndũrĩrĩ tondũ nĩ magirio hiki ũrĩa warĩ mũtheru ciana ciao ikĩhanana na ciana cia ndũrĩrĩ nyekwaga igongona itheru rĩa Ngai wa Jakubu atumia othe a ndigwa na ciana cia ngoriai na thĩni makĩaga handũ ha kũrĩrĩra Ngai rĩu ĩrai andũ othe arĩa anini na nene mehonokie kwĩ waganu marĩrĩre Jehova menyai Jesu nĩ nyũmba nyamũre nĩ Jehova
nĩatuirwo hekarũ theru ya rĩtwa rĩa Ithe Ngai ya kũrathimĩra andũ arĩa matarĩ ũhinga ngoro rĩrĩa maturĩtie maru magĩthaitha Jehova. Rwĩmbo rũu nginya ndaire ngĩinĩrwo barothi na mũrũri. Thank you. Thank you. Thank you muno. Nĩ ndainaga muno ndĩkairitu kanie ndatongoragia nyĩmbo muno. Kawarĩ mũkũrino? Ĩni tondũ mũrũri ũcio nĩ ndathomete kuo na ngiuma nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte no ndĩrĩ oro haha no ti wĩtĩkio ndatiganĩirie na ngĩthiĩ na mbere na he ũndũ ũmwe ũtũmaga ngoce Ngai nĩ tondũ wa kũrererwo gĩtina-inĩ gĩa ũthĩnjĩri Ngai rĩ tũngĩcemania na andũ aingĩ nĩ manjĩraga atĩrĩrĩ na apostle wewe unakuanga na kitu yenye hatuna kĩrĩa no mũthĩ nĩ itoĩ nĩkĩ ngoragwo nakĩo no ngakĩrora ngaiga rĩrĩa ndaragia na bishop wakwa ndamũria njĩrire atĩrĩrĩ mere wewe mwana wa mũthĩnjĩri Ngai ũreretwo na ũthĩnjĩri ngakĩra Ngai nĩ wega na nĩ nyihaga na Ngai witũ nĩ akũnjĩraga atĩ rĩrĩa heru kĩbũngi kĩu kĩreragwo atĩ rĩrĩa ciana ciao atĩ rĩrĩa mangĩrĩ igongona itheru rĩa Ngai wa Jakubu ciana ciao ikĩhana na Ngai cia ndũrĩrĩ nĩ tondũ wa kwaga igongona itheru atĩ na makĩaga ũhiki warĩ mũtheru tondũ ngĩrora ciana citũ ũrĩa cireka thaa ici ũhiki wa ciana citũ maũndũ marĩa makoretwo magĩka nĩ mekĩte maũndũ ta ma ndũrĩrĩ maũndũ marĩa mekagwo nĩ athũngũ nĩmo ciana citũ ireka maũndũ marĩa marekwo nĩ ciana citarĩ cia rũrĩrĩ rwitũ nĩruo ciana citũ ciaingĩrĩire tondũ nĩ kwagire kĩgongona na ũtukũ ũcio ngĩaria ũhoro ũcio rĩrĩa ngũhoyaga tondũ nĩ hoire mũno ũtukũ Ngai nĩ akoretwo akĩnjĩra wa mbere Ngai nĩ ambire anjĩra nyambe njokerie message ya kerĩ ekũnjĩraga ũthiĩ and this is a second warning kũrĩ atumia arĩa Ngai andũmire kũrĩo na njĩra atĩ njĩre atumia acio ĩno nĩ wanini ya kerĩ mũraheo nĩ Ngai tondũ nĩ ndokire ngĩmwĩra tondũ rĩrĩa ndarĩha nĩ nderaga Ngai atĩ nĩ tũrarũgamire mwanya-inĩ Ngai aranjĩrire gũtirĩ atĩ o kanitha kũrĩa mũtungataga atĩ mũrũgame mũgĩe na mũthenya ũmwe wa kũhoya mũhera na Ngai aranjĩra mũrute itatĩ atumia Ngai nĩ aranjokerera tũrute itatĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na hĩndĩ ĩyo ngũhoyaga Ngai nĩ aranjĩrire arandũgamĩirie atumia atongoria na amwe meohete macuka makagwa ũguo ndiganĩirwo nĩ cuka ũcio ningĩ demonstrate ũrĩa nguonaga meohete cuka mũraihu haha ngingo-inĩ ũkohwo ũguo na angĩ makoha scarf haha ngingo-inĩ makũrũgamĩte raini nene na mũgakorwo marũgamĩte raini-inĩ atumia Women's Guild Mothers Union na Women Council na atumia independent na atumia angĩ maima atongoria tondũ Ngai aranjĩraga nĩ leaders na mbere yao nĩ hakũgwĩtaga switch tene nĩ ndirikanaga nĩ harĩ na tũbedi switch twekĩragwo ndiĩ kana no twĩkagĩrwo wakĩria harĩa gakoragwo na karũrigitu ndiĩ kana no twĩkĩragwo ngona rĩu ga switch kohereirwo igũrũ o harĩa atumia mekũrũgamĩte rĩ hena ga switch karũgamĩtio atumia acio nguonio nĩ Ngai makarũgama ũguo arĩa maima na itamba yothe a kanitha icio ndĩragweta marũgamĩte ũguo thutha wao rĩ nĩ kuma na atumia maima nduma-inĩ mekũrĩraga na njĩra nene mataima na itambaya na angĩ maima na itambaya nĩ mekũrĩraga no aya maima haha rĩ maima na switch na makenyitanĩrio ũguo nderwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ atĩ nĩ amahete ũtheri makĩria atumia acio me thutha wao na nĩ maregete kũigua gwakia atĩ Ngai aranjĩra o maihinya switch ĩyo yakane atumia aya me thutha wao marathĩnĩka atumia aya ciana cia ndigwa marathĩnĩka thutha wao mete thutha kanitha-inĩ atĩ nĩgetha mone ũtheri na rĩrĩa ndĩroragia Ngai aranjĩra nĩ ũtheri wa rĩrĩ atĩ ikundi ici cia atumia aya rĩ macituire itatĩ atĩ gwĩkĩrĩa matuanagĩra andũ ndũngĩingĩra ũtakinyanĩire ũguo Ngai akanjĩra ndĩmwĩra mũtigane na itatĩ mwakĩrie ciana thitima mwakĩrie atumia arĩa me thutha wanyu thitima tondũ Ngai nĩ amũhete ũtheri inyuĩ machearĩndĩ inyuĩ Ngai ana thĩna na inyuĩ nĩ inyuĩ ndoka kũrĩ inyuĩ machearĩndĩ a Women's Guild machearĩndĩ a SCK machearĩndĩ a Women Council achearĩndĩ a Mothers Union machearĩndĩ mothe na ngĩreherwo kanitha wa independent
ndinareherwo atumia marare na gitambaya kia buru, ndirareheirwo atumia mena gitambaya kia witita gia kurino no gakiandikwo namba icio icio cia kanitha wa independent, na Ngai aranjira mwaga kuigua mugarure maundu maria mwikite igongona-ini cia Ngai. Ngai ni akuingira nyumba-ini cianyu na Ngai ni akwambia kumuhura ati kiriro kiria kiigwikanira Misiri nigikuigwikana nyumba-ini cia machiarede, a women's guild, a mothers union, a women action, a women council. Irero icio ni ikuigwikana iria cioragirwo marigithathi gukiigwikana thiini wa bururi wa Misiri. He shandarabo kayariandeka hirima shandarabo kiriletarabi. Thank you my Father. Unastahili Bwana, unastahili, unastahili, unastahili Bwana, unastahili Jehova, unastahili. No wagirire Ngai. Mutige kureka ciana cikare nduma-ini, mwakirie ciana tawa, mutige machiarede othe. Na Ngai aranjiraga ingi ni monete message na munapuuza tu, munauliza huyu ni nani? Mtajua sio mimi, ni Mungu. Maana Mungu ameninenea na akaniambia ataingia kwa manyumba zenu, nyinyi wakubwa, nyinyi machiarede, inyo muthiaga guthukia kigongona kia Ngai, mukirwirira iteci utongoria wa kanitha, ndio muthuragwo mutongorie mutware anduko. Ni tondu ona mwatongoria gutire kundu mutwaraga andu. Mutisayagira ciana cia ndigwa, mutisayagira thini, mutisayagira atumia nguriai, muroraga ciana oiri, mutisayagira ciana cia nguriai, muroraga atumia aria mena mbia ta inywe, mukamogokia nigetha mumakamure mbeca. Na inywe ndirenda kumwira atiriri, na ndiraria ndina guoya, njitagwo Apostle Jenny na hunjagia umoja, na ndire na guoya tondu numitwo ni Ngai. Ndimukanie inywe machiarede othe thiini wa bururi wa Kenya, chiarede wa Women's Guild, makanitha mau mothe, na korwo kwina andu Ngai ena thina nao ni machiarede. Ngai aranjirire ndari na bara na aria matongoragio, tondu ng'ondu one yatongorio eno igirwo kamuti ya baruthi niguo Ngai aranjirire wona ciaroga kamutaro iria ndongoria yaroga mutaro, ng'ondu ndiwe kweherera tamburi ati igeri uguo ne haria hena mutaro ciothe ciukaga irogite mutaro uria kurarogwo. Ngai aranjira ni muingirite atumia aria makoragwo mamumete thutha magongona-ini matagiriire, ni mukoretwo muthahite igongona cia Ngai, muthiaga kuo mukayana mbia muthurwo. Ndoragio ni Ngai ndimuria atiriri, tondu ni muguthuragwo mukayo ite cia machiarede, niki muonaga kuo, niki mutwaraga andu acio ku? Atumia acio muneagwo ni Ngai mumatongorie, niki mumekaga tiga kumahinyiriria, tiga kureka marire ati andu Ngai aranjiraga ni makuaga makorwo mena thire matingithikwo. Ina yari nationality atumia ni monetio thina ni machiarede ikundi machiarede Ngai ni akumwona rima ya shindaribuka yariande. Hey, thank you Jesus. Ugemu wa Nyandarua uronekera kuria gwa Pecheta Properties. Na riu turakuruguriria Bethany Glorious Nyandarua o haha Rironi. Guku turakwenderia broti cia 100 by 100 iria turakuhe na thogora mubashirire wa ciringi 800 wagura cash na 900 wagura na installment. Wigirire deposit ya ciringi 150 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kundu guku kwina mai na thitima na title deed cie tayari. Ni njui uria yuri ici cirendio wega cieko. Twi kilomita 2 tu kuma Rironi Shopping Center na kilomita 1 kuma Rami. Araniria na Farodhi kwetukira 0798 008 008 kana Phyllis 0725 342 987. Pecheta Properties. Unlock the door to your dreamland. Mutiga gucambithia Ngai, mutige, tiganai, tigai. Ngai ni ari ruo na kigongona, Ngai ena ruo na kigongona. Na inyu atungatiri aria mutungataga makanitha mau mumenye Ngai ena ruo na kigongona.
mwarĩria atumia acio mũmarute mĩthiĩre yagĩrĩire, tondu athuri nĩ inyuĩ mũtongoragia, nĩ inyuĩ mwambararagia, nĩ inyuĩ mũtũtemagĩra njĩra tũkona ha kũrũgama twĩte Ngai. Ngai aranjĩra na inyuĩ atungatĩri mwache kuingilia hizo vikundi, na kama ni kuingilia muingilie mkiwaelekeza, tondu Ngai araiga methingi yake ambĩrĩria nĩ mwaninire. Mũcokie methingi atumia, atungatĩri mũcokie methingi, nĩgetha kanitha wa Ngai ũrũgame, tondu kanitha nĩ bũrũri nĩ ũthũkĩte, na Ngai aranjĩrire kanitha ũtarũgama nĩ tondu nĩ kwahakanirwo, nĩ kũrĩ andũ mainamĩrĩire mehianano na magakoragwo no maraiga mwathani agocwo, magakoragwo no maraiga atĩ bũrũri witũ gwĩ thayũ, bũrũri witũ ndũrĩ na thayũ, mũtikahenio, tondu andũ arĩa mainamĩrĩire mehianano nĩ maregire kũrũgama monia andũ a Ngai, makĩhenio na mbia, makĩgũrwo na mbia, makĩinamĩrĩra ngai cia Baali. Madhabahu yamenajisiwa. Ngai anjĩrire madhabahu nĩmo matũmĩte bũrũri wone thĩna. Thĩna ndũrĩ na wa president, thĩna ndũrĩ na atongoria, thĩna we kĩgongona-inĩ, na magongona mahona Ngai aranjĩrire, na ithuĩ tũrĩ atumia ũrĩa Ngai aranjĩrire tũrũrũngane atumia othe, tũrĩrĩre kĩgongona, tũrĩrĩre bũrũri, tũrĩrĩre ciana citũ, njohi nĩ ninire ciana citũ, bangi na ndawa cia kũrebia, gayism na lesbianism nĩ ikuire ciana citũ, matirahikania. Ũrakora mwanake na mĩaka 40 etagĩrĩra nyina arĩkie kũruga, aingĩra riko rĩa nyina agakome, mwanake na 50 ona ndarĩ ahikania, nĩ tondu wa ndawa cia kũrebia, nĩ tondu wa bangi, nĩ tondu wa njohi. Na Ngai aranjĩrire atĩrĩrĩ, indo ici tũkũninwo nĩ thirikari, no nĩ ikũninwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Kĩgongona nokĩo kĩrĩnina njohi, kĩgongona nokĩo kĩrĩnina gayism, kĩgongona nokĩo kĩrĩnina lesbianism, nokĩo kĩrĩnina ndawa cia kũrebia, nokĩo kĩrĩhanda ciana, na kĩgongona nĩ ithuĩ, kĩgongona nĩwe mũtumia, kĩgongona nĩwe mũthuri. Atungatĩri nĩ tũrekererie igongona, maana madhabahu yamenajisiwa, madhabahu yamenajisiwa. Tuachilie Mungu akatende kulingana na mapenzi yake, tutige gũtũmĩra Ngai, reke Ngai atũtũmĩre, na tutige kwĩhũra gĩthũri atĩ niĩ ndĩ kanitha nene, niĩ thomaga gathindũrũ. Gũtirĩ kanitha nene mbere ya Ngai, na marĩtwa mau mwĩtaga makwenderia andũ guoya, gũtirĩ kũndũ maramũtwara. Ũguo mũtige kũrũĩrĩra itĩ cia kanitha, mũtige gũtwara thoko kanitha-inĩ wa Ngai, tondu Ngai aranjĩrire ndĩmũkanie nginya thoko. Tene muorganize fundraising, ugakora harĩa mbere na nĩ kĩgongona kũigĩtwo igwa na ngũkũ na andũ cikĩendio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Jesu nĩ aregire thoko, na Ngai aranjĩrire nĩ aregete thoko. Mũtigacoke gwĩka thoko kanitha wa Ngai, na mũtige itate. Inyuĩ mwona hunjia arĩa mwĩ kanitha-inĩ, acirika anyu arĩa maroka mageka itate, mũmakanie itate thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, mũtige itate. Na itambaya icio Ngai aroiga kuma rĩu mwaga kũigua, araiga nĩ mũkũigua arĩa gũgwĩkwo, tondu nĩ gũkwambia gũkua atumia nene mũno. Atongoria nĩ megũkua, na matigũkua nĩ ndwari, megũkua iko itatanishi, maana ni Mungu atakuwa akiingia kwao akitaka kuwaonyesha ukuu wake, akitaka kuambia lazima mtatii yale yote amesema, maana uko na uchungu. Ngai aranjĩrire he is sick nĩ ũndũ wa andũ arĩa mareka maũndũ, mũtige andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ acokire anjarĩrie ũhoro ũngĩ, na ũhoro ũrĩa anjarĩirie kuma na Akorinto 3 nyonire maikarĩte thĩ, athuri maimakũrũ mũno mena nguo cia white, mena metirima manyitĩte ũguo meigĩrĩire haha ũciaro-inĩ, makomete ũguo macũngĩte. Ndarone Ngai njĩre athuri Akorinto athĩnjĩri Ngai, kanitha nĩ mwarekereirie igongona ciothe, njĩri nĩ mwarekereirie, mũkĩrekereria nake moimĩra mũkona ta mathomete kũmũkĩra, mũkona kamena ujuzi kualiko. Ngai aranjĩra Akorinto inyuĩ athĩnjĩri Ngai, mũĩ Ngai ũrĩa aragia na ũrĩa neka, tondu ona niĩ ndĩkĩrĩ mũira wa ũhoro ũcio. Mũcokererie kanitha wa Ngai, Akorinto cokererie athĩnjĩri Ngai. Makanitha marathiĩ mathirĩte, mĩtugo ĩtangĩekirwo nĩ ciana nĩ werekwo, mareka mĩtugo ĩtangĩkwo, nginya nĩ ciana itarereirwo thĩinĩ wa ũthĩnjĩri, ciana itarereirwo thĩinĩ wa ũthĩnjĩri, ona nĩ iratigĩra gwĩka maũndũ marĩa ciana citũ ireka. Akorinto athĩnjĩri Ngai, tiga ya gwĩtua
tigaya murohaire mba mugathie musigatite na miena ati nigetha muonekane mwethe no korwo ni mukwenda generation yanyu ithie na mbere akorinu inyuĩ mwĩ hau mwethe athuri aria moya thenjeri Ngai wa mbere ngĩmũgweta haha mũthuri ũgwĩtwo Joana Wili rima shandarare atongoria thenjeri Ngai atongoria thenjeri Ngai mucokie kigongona kia Ngai nigetha onaguo bũrũri ũhone na nigetha tukiumĩra tũrĩ atumia tuone ha kũrũgama kayara njĩraga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndakwĩra ũrũrũngania atumia mũkahoe-rĩ mũgũthiĩ kũhoya mũkinyĩte hana mathabahu ya na jisiwa mũkũrũgama ha andũ amatecokererie kigongona kia Ngai cokererie kigongona kia Ngai athĩnjĩri Ngai inyuĩ athuri mwĩ hau Reverend Sami Samueli no ngĩ wĩtagwo Prince no ũrĩa wĩtagwo Karemba Karango wa Mũraya Peter wa Gatanga mũthĩnjĩri Bishop Ibrahim Ngugi niwe ũnyamũrĩte na nĩ njũĩ nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũthuri ũcio nĩ etaga Ngai gũkagia gĩthingithia aya ndaiga anake andagweta mena ũhoti wa gwetha athĩnjĩri Ngai arĩa kĩhumo mamacokanĩrĩrie marũgame Sami Samueli Reverend no ngĩ wĩtagwo Prince na Karango wa Mũraya na Peter wa Gatanga cokanĩrĩriai athuri acio matongorio nĩ Joana Wili nĩ Bishop Ibrahimu na Bishop ũngĩ wĩtagwo Ethara Akinaki Bishop Stanley inyuothe cokanĩrĩriai mũcokanĩrĩrie gĩthĩnjĩro tigai kũrekeria ciana gĩthĩnjĩro nĩ mwamarekeirie mekaga ũrĩa mekwenda nĩ mwaikirie moko Ngai araiga nĩ gũikia mwaikirie moko Ngai araiga hinya ũrĩa mũhete kĩambĩrĩria wakuaga nĩ kũroira na mũgĩthiĩ mũtanathiĩ mbura ĩkoira ũrĩa okuo nĩ Ngai warakarire tondũ ciana nĩ ciahirie na ciehia Ngai nake akĩrakara ngwenda kwaria kiugo kĩmwe njuge ũũ Building your dream home, rentals or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco-friendly and design flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one-stop shop for all types of terrazzo materials including white cement, marble chips, strips, skirting nails and non-slip timber. Hello and welcome to Express Terrazzo Center. We offer all types of terrazzo materials including white cement, all colors of chips and polish. Our chips come in 3 different colors, white, black and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos, that is white, black and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Ngai witũ nĩ aheire ndũmĩrĩri anjĩra wona gwacokererio makanitha mangĩ macokanĩrĩra na athĩnjĩri Ngai macokanĩrĩrie kĩgongona na ithuĩ atumia rĩrĩa tũgeta Ngai ũguo Ngai aranjĩrire tondũ aranjĩrire no nginya atumia tũcokanĩrĩre na tũgĩcokanĩrĩra aranjĩrire tũgũthiĩ tũkĩrĩrĩra ciana na maũndũ marĩa njĩrĩte tũkahoera twahoera atumia bũrũri witũ nĩ ũkahona ciana citũ nĩ ikagarũrũka na wathĩnjĩri na atungatĩri othe amakanitha mau mothe ndĩragweta haha mũtige kwĩhũra gĩthũri nĩ mahinda ma mũico nĩ kanitha wa Kristo
na nikio Ngai ndananjĩra atĩ kanitha fulani Ngai aranjĩrire mũndũ wothe ugaga na nĩ etĩkĩtie Ngai mũnyitane tũhoere bũrũri wa Ngai mũcokie magongona igongona cia Ngai igongona iria zimenajisiwa ziachiliwe ciarekererio na ithuĩ nĩ tũkuona handũ tũkarũgama na twathiĩ Ngai witũ nĩageka maũndũ manene maũndũ maya mekuo thirikari ndĩrĩ na thĩna nĩ kanitha wĩna thĩna kanitha wahona nĩ tũkũhona naguo hena ũndũ ũngĩ wa mũico ngwaria na ũndũ ũrĩa ngwaria nĩ kahinda karathire njikarĩte ũguo Ngai arandehere ikombe mũgwanja ciraigwo mbere yakwa ikombe ithatũ cirekĩrirwo thakame ikombe ingĩ icio ithatũ cirekĩrwo nduma gikombe kĩmwe kĩa mũico gĩtinekĩrwo kĩndũ ndĩrerwo atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ tũgũka gũkĩihũrĩra gĩkĩ kĩrĩigirwo kando wa icio mũgwanja no ithathatũ nĩ irekĩrirwo kĩu kĩmwe kĩreherio kĩrerwo atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ tũgũka gũkĩihũrĩra ndĩracoka ndĩraheo maandĩko thĩinĩ wa Mosi 8 kwambia 9 na no nyende tũmathome tũigua ũrĩa Ngai arenda tondũ ndaiguire mũgambo wa njĩra thutha wa ũguo atĩ tũthome Mosi 9 Mosi 8 kwambĩrĩria mũhari wa 9 Mosi 8 kwambia mũhari wa 9 Mwathani Jehova ekuga atĩrĩrĩ mũthenya ũcio rĩ nĩngatũma riũa rĩthũe mĩaraho na ndũme thĩ kũgĩe nduma nginya mũthenya barigici nĩngagarũra ciathĩ cianyu ituĩke macakaya na kũina kwanyu guothe gũtuĩke kĩrĩro nĩngatũma inyuothe mwĩhumbe makũnia na ndĩmwenje mĩtwe nĩngatũma ihinda rĩu rĩhane ta hĩndĩ ya macakaya ma mwana wa mũmwe naguo mũthia warĩo ũtuĩke ta mũthenya mũrũrũ Mwathani Jehova ekuga atĩrĩrĩ matukũ nĩ maroka rĩrĩa ngatũma ng'aragu bũrũri-inĩ na ti ng'aragu ya irio kana nyota wa maĩ no nĩ ng'aragu ya kũigua ciugo cia Jehova andũ magatũgũgaga kuma iria-inĩ rĩmwe nginya rĩrĩa rĩngĩ na morũrage kuma gathigathini nginya irathĩro magĩcaria kiugo kĩa Jehova no matigakĩona mũthenya ũcio rĩ airĩtu arĩa ciĩrorerwa na anake arĩa marĩ hinya nĩ makaringĩka nĩ nyota acio mehĩtaga na thoni cia Samaria kana makoiga atĩrĩrĩ ti-itherũ o ta ũrĩa Ngai ĩyo yaku ĩtũũraga muoyo wendani ona kana makoiga atĩrĩrĩ ti-itherũ o ta ũrĩa Ngai ĩyo ya Birishiba ĩtũũraga muoyo nĩ makagũa na maticoke gũkĩra rĩngĩ amen icio nĩcio ciugo iria Ngai aheire nĩ matukũ maya tũrĩ atĩ riũa nĩ rĩgũthũa mũthenya barigici mũthenya ũguo kwĩ mũthenya ũkiuma njokore riũa nĩ rĩthũire na wakora riũa nĩ rĩthũire nĩ gũgũkorwo na thĩna mũnene atĩ nĩ gũkũgĩa na ng'aragu na ti ya irio nĩ ya kiugo na nĩho haha tũrĩ atĩ andũ nĩ makaima nginya iria rĩa cumbĩ na wacio mena kũu Amerika icio Canada na whatever kũrĩa mũrĩ mũrathiũrũrũka mũgĩethaga ũhoro wa ma ũgathiĩ ũgakonwo ũgoka ũkaiga nĩ ũrakonirwo ũgathiĩ ũkahenio nĩ tondũ kwĩna nyota nĩ matukũ maya nĩmo tũrĩ kwĩna nyota wa kiugo kĩa Ngai no hena ũndũ ũrangenia tondũ hau mũraini wa mũico ũraiga atĩ na arĩa mehĩtaga na ngai icio andũ arĩa macambithĩtie rĩtwa rĩrĩ nĩ makariganĩra na matikoneka na rĩu hau nĩho tũrĩ tondũ Ngai nĩ athiĩte kũmeheria nĩgetha Ngai witũ arũgamie arĩa maramũhoya na manakinyi na nĩ tondũ mandĩendagwo nĩ njũĩ niĩ ndikwendwo na ndirendwo nĩ andũ tondũ nĩ ndĩraria ma nĩ ndĩraria ũrĩa Ngai aroiga tondũ niĩ ndĩroigire Ngai ũrĩa njĩra no nginya ndĩriugaga ndikarega na ndikahitha ndũmĩrĩri tondũ rĩrĩa wahingĩrĩria ndũmĩrĩri ũiguaga tongĩkua ũkaigua nginya ndũrahuhia ũkaigua ngoro yaku nĩ yambire kũhũma tondũ nĩ ũretigĩra rĩu niĩ ingiuga atĩrĩrĩ andũ a Ngai rekei tũcokerere Ngai tuache kunajisi madhabahu tũtĩane tigai atungatĩri atĩ tondũ nĩwona mũndũ nĩoka ena kĩndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ ndũkamuoera thimũ ona ndũkamũhoera kai we wĩ mũtungatĩri wa thaa cigana wĩtĩtwo nĩgetha ũtware ciana cia Ngai ũrĩ no tarĩ othe nĩ a Ngai na Ngai witũ arehete othe
na nĩnderirikanaga maandĩko ngaiga Ngai nĩ aratũgeria nĩ atũrehagira magerio nĩgetha one tũngĩka na nĩkĩo niĩ ona andũ nĩmamakaga niĩ nĩingĩkora missed call barothi niĩ ndarĩkia ũrĩa ngwĩkaga no nginya hũre namba ĩyo na nginya andũ angĩ makanjĩra niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũrahũrĩra na ndanjĩtie kĩrĩndĩti niĩ ndirĩ ndona mũtungati ũrahũrĩra na kĩrĩndĩti yake na niĩ hũragĩra andũ othe megũkũ angĩona matirio nakĩ ũngĩ nginya arĩga kũhũrĩra akĩnjĩraga thaa ici niĩ njĩrĩga kũrĩa ira niĩ ndiendire kũmenya kana nĩ kũhenia arahenia barothi na ndĩraria haha ta ũrĩa Ngai wakwa ndungataga ngĩmwĩra niĩ nĩ gũkũhe mbia cia kũrĩa ũmũthĩ na wĩcirie nĩ atĩ ũngĩka tondũ angĩkorwo nĩ wagĩte kũrĩa rĩ ciana akĩnjĩra twĩ nao na niĩ ti wĩra itarutaga thiũrũrũkaga ngĩethaga wĩra wa kũhũra atumia mena thĩna na thĩna athuri matirĩ thĩna atumia nĩo mena thĩna na atumia mena thĩna tondũ rĩrĩ rĩrĩa mwana ahũta taru gwaku barothi rĩ ndangĩũka gũkwĩra dadi nasikia njaa eraga mamu wao mamu ninasikia njaa ũguo rĩu mũtumia ũcio angĩrora gũtirĩ kamũtu gũtirĩ gacukari gũtirĩ kĩ na mwana nĩ ahũtire mũtumia ũcio athiaga gũthiĩ na gũkũ amenya ũrĩa gwĩka na nĩkĩo ndĩraigire niĩ ona ingĩgakora mũtumia ona arĩa taru nĩ ingĩhoire ngĩmekoinanga nakĩ niĩ ndikamba kũburemu mũndũ tondũ mũndũ ũcio aringaga rũĩ rũrĩa agĩetha ũrĩa ciana ciake ingĩhũna tarĩu he mũtumia nderagwo araiyire mũtu na ndanaiya mũtu athiĩ akendie no araiyaga tondũ ciana ciake nĩ hũtu niĩ ngiuga wona twacokanĩrĩra inyuĩ atumia aya mũkĩũĩ gũcokanĩrĩria mbia icio mũracokanĩrĩria iratũma Ngai anegene tigai kwĩhũnia kũu makanitha-inĩ mau kwĩna atumia mararagĩra kwĩna atumia monete thĩna kũu no mbia icio matingĩteithia ona matingĩnungĩra ikundi icio ciatuĩkire nĩ cia atumia arĩa me mbia na inyuĩ ndĩrenda kũmwĩra mwaga kũgarũrũka mwaga gũtiga maũndũ mau rekei ituĩke ikundi icio ciama ciarĩ ndĩ inyuĩ rekei ituĩke nĩ cia kũnyitĩrĩra ngoro cia atumia arĩa mena maithori ti cia kuongerera maithori thĩinĩ wa mĩciĩ tondũ gĩariga nĩ cia kuongerera maithori bũrũri witũ nĩ mũrwaru bũrũri witũ wĩna thĩna no rĩhona kanitha wahona atungatĩri acio ndagweta mũcokanĩrĩria thĩnjĩri Ngai ndio madhabahu ya rudi no rĩngĩ mwĩhoya mũndeithie gũshare message ĩno nĩgetha ĩtuĩke ya gũkinyĩra andũ nĩgetha bũrũri witũ ũhone no tũrathiĩ na mbere na mahoya magũcokanĩrĩria atumia nĩgetha tũgathiĩ mũthenya ũrĩa Ngai witũ ekũbanga tũkinye handũ tũrĩre nĩ tondũ wa bũrũri wona athuri mathondeka igongona wona ka bũrũri witũ wahona atumia nĩ tũkuona gwa gũkinya nĩ tũkona gwa gũkinya andũ maherete metheretie na tweta Ngai torĩa athuri mahoyaga mbura ĩkoira nĩ gũkagĩra tondũ nginya athuri acio marĩ kuo barothi gũtitũraga ndiũĩ kana nĩ gũtũire athuri arĩa maneagwo mũtumia cokia mũirĩtu ũkwao nĩ anemete thikũ ici ndĩronaga athuri arĩa matigarĩte okorwo nĩ gũkĩrĩ Ngai notha tondũ ona athuri arĩa mangĩhokerwo maneo mũtumia matware aingĩ ona no mambire mahingĩrĩrie kwao nyũmba thikũ ta ithatũ agacoka atware kwao tondũ tarĩu mũtungati tũraragia nake akanjĩra he atungati merĩga gũcera gwake atĩ atindire akĩrithania na airĩtu ake ndĩramũria nĩkĩ aranjĩra atungati acio rĩ nĩ amoĩ na rĩu no nginya angĩikarire arithĩtie airĩtu ake tondũ nĩonaga nĩ mekũhenio nĩ andũ acio ũguo ũgakora gũtirĩ kwega na hena kiugo nguga inyuĩ athuri inyuĩ mũhenagia tũirĩtu twene tondũ twĩna ruo na ciana iria tũciarĩte cia airĩtu henia tũirĩtu twarika rĩa airĩtu aku ũriganĩirwo nawe nĩ wĩna airĩtu ũriganĩirwo nĩ ũgaciara Wanjuku makathũkĩrio maica nĩ athuri akũrũ gũgũkĩra we koguo ũrĩa ũtangĩenda mwana waku ekwo tiga igwĩka ciana ciene tiga ikũhe gũthũkĩria ciana maica atumia inyuĩ mũroya tũmwana twene tigai gũthũkia ciana no ramenya nĩ watuĩkire kĩheti ndũngĩciara no ũroya mwanake ũrabatara kwambĩrĩria maica ũkamũhenia na indo mwanake ũcio ũkenyitĩra ũkamũtua mũthuri guo mwanake ũcio rĩrĩa ũkamũrekania arigagwo kwambĩrĩria kũ we nĩwe wega ndũngĩciara reke ciana ciene ihikanie na ihike ithe igaciara na itheremie rũrĩrĩ Ngai witũ aromũiguĩra tha tũiguĩra tha nĩiguĩra bũrũri witũ tha aiguĩra makanitha make tha na atũhithe nĩ tondũ nĩ tũĩ mbara nĩ nene no thakame ya Jesu ĩrĩa njĩtĩkĩtie nĩ njũĩ nĩ kũhitha arĩa othe metigĩrĩte Ngai.
ũgemu wa Nyandarua ũronekera kũrĩa gwa Pecheta Properties. Na rĩu tũrakũrugũrĩria Bethany Glorious Nyandarua o haha Rironi. Gũkũ turakwenderia broti cia 100 by 100 iria turakuhe na thogora mubashirĩre wa ciringi 800 wagũra cash na 900 wagũra na installment. Wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 150 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na thitima na title deed ciĩ tayari. Nĩ njũĩ ũrĩa yũrĩ ici cirendio wega ciĩkũ. Twĩ kilomita 2 tu kuma Rironi Shopping Center na kilomita 1 kuma Rami. Aranĩria na Barũthi kũhetũkĩra 0798 008 008 kana Phyllis 0725 342 987. Pecheta Properties. Unlock the door to your dreamland. Ingiuga Ngai witũ atwĩke wega Barũthi. Amen. Gwĩciria ndũmĩrĩri yakwa ĩhana ũguo mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndĩ kĩndũ nguongerera kana ndute na gũkwĩra wewe waigua ndũmĩrĩri ĩno wĩna choice ya kana nĩ ũkũrũmĩrĩra kana ndũkũrũmĩrĩra, na ngũtũra njugĩte ũguo nĩ tondũ ndũmĩrĩri ti hĩndĩ ciambia kũheanwo kũrĩ ũchuzaga kwaga kũigua, kũrĩ ũchuzaga gũ criticize, kũrĩ ũchuzaga kũrũmĩrĩra. We no wagũchuza ũrĩa ũgwĩka na ndũmĩrĩri ĩyo ũmane atĩ ndũmĩrĩri yarekererio rĩu nĩ yathiĩ mũkinyĩrwo nĩyo no choose kũrũmĩrĩra kana igende kũrũmĩrĩra. Rĩu we kũrũmĩrĩra ũreka ũrĩa Ngai arenda na Ngai akũrathime ũgĩkaguo. Thank you mũno Apostle Jean, Ngai akũrathime mũno makĩria na nĩngũgwĩtĩkĩria itanatiriha ngwĩtĩkĩria uge harĩa kanitha waku ũkoragwo, ũheane namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũkuona kana mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria ũrĩa angĩgũkinyĩra ũcoke ũtũhoere tũrĩkie. Amen. Kanitha ũrĩa ndungataga wĩtagwo International Christian Prayer Church kana Prayer Center tondũ ũbĩzĩtwo na mahoya na wĩ harĩa Umoja, ũngĩũka Umoja 2 Umoja 1 harĩa wĩigĩrwo stage ĩtagwo Visa Place na nĩndĩretĩkia very soon kũgarũrũka ĩgũtuĩka stage ya Prayer Center. Stage yo wona waimĩra hau mwena waku wa ũrĩo opposite thukuru ĩtagwo Kibukosia nĩ ũkuona bara ĩingĩrĩte ũguo straight wĩikũrũke na bara ĩyo kĩndũ 250 meters nĩ ũgũtokora mwena waku wa right na ũgũkora kĩbaũ nja twambĩte kĩbaũ gĩtarĩ mbica ya mũndũ. Ithuĩ tũtiĩkagĩra mbica ya mũndũ tondũ kanitha ti wakwa nĩ wa Mwathani, kĩna rĩtwa tu rĩa kanitha International Christian Prayer Center nĩguo twandĩkĩte. Ingĩra kũu nĩ ũkũngora na namba itũ ya thimũ nĩ 0722 29 54 19 0722 29 54 19. Na rĩngĩ andũ ingĩ nĩ marahũra makaga kũnyita ndĩ mahoya-inĩ nĩ tũkorwo na mũtungati tũtungataga nake etagwo Pastor Jude. Namba yake no heane haha bado tondũ nĩgetha ũngĩenda kũnyita ũnjage no ũnyite Pastor Jude. Namba ya Pastor Jude nĩ 0727 389 169. Namba ya Pastor Jude ni 0727 389 169. Tondũ rĩngĩ andũ ingĩ nĩ marahũrĩra ngakorwo ndĩ busy mũno ũngĩnyita no ũngĩaga kũnyita ũnyita Pastor Jude no mũkũhoya nake na nĩ egũkũdirectio na direction ya kanitha na ingiuga Ngai witũ mũrathima. Amen. Na rĩu reke itũhoe. Twĩna ndagĩka cigana ndikahoe mũno. Ndikwenda hoe mũno na ndagĩka igĩrĩ. Tondũ no tũpenye mũno. Thengiũ Jesũ nĩ ndagũtĩĩa baba. Ndakwambararia na twanyiha mũno makĩria nĩ ũndũ nĩ twakũũria kĩambĩrĩria na gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro Ngai na twakũhoya atĩ ciugo iria ngwaria njarie o iria we ũngĩenda. Mwathani wakwa na Ngai wakwa nĩ ndagũtĩĩa na nĩ twakwambararia nĩ tondũ ndĩretĩkia ũguo ndoiga nĩ ũrĩa we ũkwendete tondũ nĩ ngũkũrĩtie rũtha. Mwathani ũromũkĩra ngumo na ũgoci na rĩu Mwathani tondũ nĩ twarĩkia ndaria kĩrathimo kũrĩ ũrĩa wothe ũgũthikĩrĩria na Mwathani maigue na magarũrũke na o Ngai the witũ platform ĩno Jehova ũtũũre ũmĩrathimĩte na ũtũũre ũmĩgitĩrĩte Ngai gũtikanaingĩre andũ metukanĩtie kana methahĩtie Ngai the witũ kamanyitagĩra mĩgwate mĩrango-inĩ na weka ũguo Jesũ ũtũtheremie na ũtheremie platform ĩno no ririkane bũrũri witũ na atumia na athuri arĩa othe maracaya na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona tũcokia ngatho. Amen. Amen. Amen.
Ngirikiria murari wa Faruthi wa Thayo TV torego kumenyithitie tukiambiriria ngukuhete cigie kuria Nyandarua ndire kiugo nguongerera ngukuhe namba ya thimu nigetha we ukwenda 100 by 100 iria turendia cash 800 kuria Nyandarua wahetuka miharati kundu gwitegwo Rironi kana Gillette kuma hau ni kilomita 2 kuma Rironi shopping center guthie mugunda-ini uyu uri kilomita 1 kuma barabara ya Rami na turendia cash 800 installment 900 a deposit of 100k icio ingĩũrĩhe kwa ihinda a deposit of 150k icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na baadhi mu ni 0798008008 0798008008 we kwenda kugura kana gwĩkĩrĩrwo terazo nĩ gũtũmĩre kũrĩa kwa express terazo center kũrĩa bypass ũkũmahũrĩra 0798333000 0798333000 wena we kwenda safe box namba ĩrĩa ũkũhũra nĩ 0798008008 na nĩ gũtũmĩrwo nginya mbica ya ũrĩa cihana na mũigana wacio na nĩ ngũria ntwĩkaga delivery namba nĩ 0798008008 itekũriganĩrwo atĩ Faruthi TV nĩ twĩkaga live streaming na nĩ tũkoragwo na services cia gũkorwo tũgĩgũcutĩra ũhiki waku tũgĩkuoera video tũgĩkũhũrĩra mbica ũhiki waku kana igongona rĩngĩ o rĩothe ũngĩkorwo narĩo Be mathiko, uhiki, birthday parties, anniversary, magogona ma launch, magogona ma kanithaini kana igogona ringi o riothe ungikorwo nario nginya riothoni ni twehuraga mbica tukoya video na tugacoka tugeka live streaming koguo tutire goro kirio gwikane coin koya na wabici citu namba ni 0718 443333 0718 na gamenyithio kwina offer nene muno makiria ihinda-ini riri turorete Valentine koguo ngihura na mbeo ni njui ona we urenda mbica ni kwina package njega muno makiria ya muno makiria mahinda-ini ma Valentine undu ucio ngi no wega gukuririkania ati kuria gwa Cool Palace B&Bs especially we oroka na family yaku kuma nja wa bururi hena handu hega ungioka kuhuruka utana ikuruka ko ni uguthie Mombatha guku Nairobi he handu hega ungihuruka na family yaku hari ungi book kuma thiku imwe guthie nginya mieri 3 hari ungikorwo giikara ni handu rarugira we have fully furnished houses iria ungioka wikare na family yaku na wigua ta urio gwaku mucii kundu ngirugira kwina wifi nyumba iri uraikara ni apartment and of course kwina lift gutigirira ati we no waigua ta wi kwanyu Kenya ukuhura na beno nigetha waranĩrie na Cool Palace B&Bs Limited namba ni 0748 99900 0748 na ukuririkania ati wona woka Kenya wakinya airport uragirwo ni ngari itu for free koguo ungibuku wina kuja utanoka ugi urenda guka thiko fulani kirio gwika no kwaranaria na mundu gwitwo Mary na Beo wona mwanyitana reke umuhe thiko irio roka na nigetha kuma hau riwe nake agubange nigetha amenyerere ukagirwo airport for free namba ni 0748999000 no main box WhatsApp kana uhure thimo nigetha ukorwo kianaria na Mary kure gwa Cool Palace B&Bs Limited. God bless you so much. Ni undu wa kwirorera Faruthi wa Thayo TV ndukoime utasubscribe nigetha uhote guthie na mbere na kurumirira tabarira citu. Thank you.